Rwĩmbo rwa mũini warĩ ngumo rwa Les Wanyika rwa From Mtoto wa Sagana rwarĩ kĩonereria kĩa ũrĩa Sagana yarĩ na hau kabere. Ngumo yarĩ nene itũũra-inĩ rĩrĩ na ĩrĩa yacokire gũthira o rĩmwe kumana na kũhuka kwa iganda oro hamwe na reri. No ũmũthĩ ĩno ngumo ĩno nĩ ĩcokete na mũrurumo mũnene kuona atĩ aigithia na aikari maraina o rwa Sagana. Sagana unipeleke mama, nikawaone wazazi wako mama, na mimi pia TZ tufike mami, tukawaone baba na mama eh, eh. Afro wa Kirinyaga Sagana eh, andio hiyo. Tanneries, KPCU icio nĩcio ndonaga igĩkũria taũni ĩno na fisheries tondũ nĩ gwakoragwo na aruti a wĩra aingĩ, nĩ gwakoragwo na aruti a wĩra aingĩ, nĩ kwandĩkagwo, nĩ tuonaga ibarũa nyingĩ kahinda-inĩ kau, no rĩu nĩ ndĩrona ĩgĩcokia riri kuma barabara ĩrĩa yambĩrĩria gwakwo na ma industry marĩa marakwo na kũrĩa, nĩ nguona ta ĩgũcokia riri kahinda-inĩ gaka. Na kuona atĩ nĩ ĩgĩte na ũthiũ mwerũ na kumana na tabarĩra cia waki wa mabarabara makĩria iria ituĩkanĩirie taũni ĩno, aikari a matũũra marĩa marigicĩirie makiuga atĩ hau kabere maratangĩkaga mĩhang'o-inĩ ya ũkui, no rĩu maũndũ nĩ macenjetie kumana na barabara ici gũkorwo ciĩkĩrĩtwo rami. Aikari makiuga atĩ kuma rĩrĩa waki wa barabara nene ya kuma Keno gũthiĩ Marũa yambĩrĩirie gwakwo na ĩkĩhetũkĩra taũni-inĩ ĩno, rĩu ĩhete taũni ĩno ũthiũ mwega wa kwendeka. Niĩ ndoneire ngamĩra yakwa na bunda na mbarathi haha team sales rĩrĩa reri yokaga rĩrĩa tũgĩthaka mĩbira. Rĩu hau naho rĩ, taũni ĩgĩũka ĩgĩkũra, no later on reri yathira rĩ, taũni nĩ yakuire. No juzi after hii Kenya Marwa Sagana Marwa highway yakwo rĩ, Thagana nĩ ĩra ni kama ilifufuka tena. Nĩ ũndũ ũrĩa ũtũmĩte thirikari ya kaũntĩ ya Kirinyaga gũtua taũni ĩno mũciĩ wa iganda, kuona atĩ waki wa industrial park no ũrathiĩ na mbere mwena ũyũ, ũndũ ũrĩa ũtanyĩtwo gũkorwo ũkĩgucia aigithia. Tũrakena ningĩ nĩ ũndũ wa industrial park ĩrakwo, nĩ tũramenya Thagana nĩ itapanuka nĩ ũndũ wa ũthii wa na mbere. Thũgũrĩ ya ng'ũndũ gũkũ ĩgĩtherema kuona atĩ mĩgũnda gũkũ nĩ ĩgĩte goro, aikari makiuga atĩ wona ceceni ya iganda ya Sagana yarĩkĩrĩra, taũni ya Sagana ĩgũkũra na gĩkĩro kĩa igũrũ makĩria, kuona atĩ nĩ ĩkoretwo ĩrĩ taũni ya gũkorwo ĩkĩgucĩrĩria nginya agendi. Twina pillars cia industrialization. Wa kana, Thagana is renowned as the center of water rafting. That's the beacons of Sagana. One, twina railway station. Thĩinĩ wa reri nĩ gateway. Right now the railway station twina ageni marauma kũrĩa every Friday magoka gũkũ Sagana. Nĩyo nĩ ĩmwe ya pillars cia Sagana. Pillars icio inya irauga atĩa? Irauga rũĩ rĩ, along the riverine nĩ tũkoretwo na activity nyingĩ mũno cia outdoor, na very soon nĩ twekire documentary ya Magical Kenya kuonania our neighbors in Murang'a mena kinya irĩma njega mũno, na ithuĩ mwena ũngĩ wa Sagana rĩ, nĩ tũrĩ na kaũndũ kamwe tũrenda gwĩka very keen gekũgucia ageni thĩinĩ wa industrial park na Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Sagana Ndia, kaũntĩ-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Boni wa Thuku.